Ndakugeithia murata na muthikiriria wa rwiga rwa mana mwathani agocwo. Happy Good Friday. Muthenya wa umuthi niguo turirikanaga uhoro wigie kwambwo na gukua kwa Jesu Kristo. Thutha wa guikarana arutwo ake na andu aria mamwendete gwa kahinda ka miaka itatu akimahunjiria, thutha wa guikarana aciari ake gwa kahinda ka miaka 33 makimwona ahana ta mwana wao, acio brother ciake na sister ciake ikamwona tari umwe wao. Muthenya wa umuthi Jesu niarikirie rugendo rwake kana mission iria ari nayo niamitirihire muthenya wa umuthi uria turirikanaga na uria twitaga Good Friday. Good Friday ituririkanagia ati Jesu niarikirie wira wake, wira uria ambiririe kana mission iria ari nayo agioka guku thi ambirikirie muthenya wa umuthi. Mission ya Jesu yari gwetha na kuhonokia kiria kiurite, nigukorwo muru wa mundu okire gwetha na kuhonokia kiria kiurite. Kwa kahinda ka miaka itatu athiururukite Israeli guothe kuma kianda kinya rwongo, agathie miena yothe agietha, agikora arutwo 12 aria akorire mwena uria wa iria ria Galili, amwe ni mihone ni igoti monganagia na akimeta matuike akumarumirira. Agithie kundu guothe agiethaga arumiriri, agithie Jerusalemu akigia na arata taria tuimetagwo Lazaro, Mariamu o ndumwe na Maritha. Niwe ucio ni akora Batimayo kuria gwetagwo Jericho, ni akora Zakayo mugania wa mbeca cia igoti, agietha na agituika ni kumetha amethaga. No muthenya wa umuthi niguo arihire irihi ria mehia mao, nirio arihire irihi ria kumagura, ria kumahonokia nigetha atuike muhonokia wao. Ni ui hatare na thakame ya Jesu gutire kuhonoka, na thakame ya Jesu yaitirwo muthenya ta wa umuthi. Andiko ma Ngai matwiraga ni gukorwo mushara wa wihia ni gikuo, no kiheo kiria Ngai aheanaga ni muoyo wa tene na tene thiini wa Kristo Jesu. Riria Adamu na Hawa medirie mehirie mugunda-ini, Ngai ni amerire akimera muthenya uria mukaria itunda ria muti uyu wi gatagati ka mugunda ni gukua mugakua. Na tondũ ni marire magituika akugetha gikuo. Gikuo ni kuonania utigano gatagati ka mundu na Ngai. Gikuo ni kuonania ati ni twatigana. Ona riria mundu akua mwiri utiganaga na roho wake. Riu nao Adamu na Hawa magituika agutigana na Ngai, na no nginya Jesu agiokire nigetha arihe mushara uyu wa gikuo, na nigetha mundu atuike wa gucokaniririo na Ngai, ngwataniro ya mundu na Ngai ituike ya gucoka. Kirumi kiria kiariho o kiambiriria agikieheria na undu wa gukua gwake kwa mutharaba. Migua iria yagiire riria Adamu na Hawa mehirie makirwo nayo thi ni arumo ni undu wanyu, iriciaraga migua, akimioa akigirira mutwe tari thumbi, agituika wa kuhumbirwo mutwe nayo, akiriha ki mushara wa mehia maitu nigetha tutuike agwitikirika ni Ngai. Na nikio tumitaga Good Friday, ndiramenya ungimita Black Friday ni undu uria maundu mari maritu kuri mwathani Jesu, no hatari gukua gwake, hatari kunyaririka gwake, hatari thina uria ahitukire kinya wa guita thakame, tutingehotire akuonekana, tutingehotire agucokerera Ngai. Riria Ngai amatune acuthagiriria murwe, akiona gutiri ona umwe wahotire kuhingia maundu maria mothe watho wake wendete tiga Jesu. Na Jesu to kuhingia ahingitie, mandiko magagaturio kahingia watho agatura ni undu wa watho ucio. Uguo ndari na gitumi gia gukua, we ari moyo tondu ni ahingitie watho wa Ngai. No haria mutharaba iguru mandiko maraiga ati agikua onokorwo ndari wihia nigetha atuike igongona ria mehia maitu. Ngai agituma uria utari mehia ekite akue na atuike wa kuherithio ni undu wa mehia maitu, nigetha na itue Ngai aturora akonaga uthingu wake thiini wa murwe Jesu Kristo. Na riria Jesu ari mutharaba iguru aigire ati uhoro ni warika, maundu maria mothe Ngai angiendire tutuike akumeka tuhana tatu Jesu ni amahingirie. Mandiko matuna thikuria Johana 19 kuma muraini wa 28. Thutha ucio Jesu amenya ati maundu mothe ni mathira, na niguo mandiko mahinge akiuga atiri ni nyotie.
hau nĩ harĩ na cuba yarĩ na thiki. Nĩ ũndũ ũcio thigari igĩtobokia thibũnji ho, igĩcoka igĩthecerera thibũnji ĩyo rũthanju-inĩ rwa mũthobi, ikĩmũtwarĩra kanua-inĩ ka Jesu. Rĩrĩa Jesu amĩkundire akiuga atĩrĩrĩ, ũhoro nĩ wathira, na oiga ũguo akĩinamia mũtwe agĩtuĩkana. My brother na my sister, hatirĩ na ũhoro wa kũgiĩka, hatirĩ na ũhoro wa kwambagĩrĩria maũndũ tũkarega kũrĩka, hatirĩ na ũhoro wa kwambagĩrĩria project tũkarega kũrĩkia nĩ tondũ wa Jesu nĩaigire nĩarĩkia. Na angĩkorwo Jesu nĩarĩkirie mission yake, reke ngwĩre nĩ mwĩhokeku ũrĩa wambirie wĩra mwega thĩinĩ witũ gũtũteithia kinya tũkaũrĩkia. Jesu nĩarĩkirie mission yake, okire gwetha na guonokia kĩrĩa kĩũrĩte, na mũthenya wa ũmũthĩ agĩtuĩka wa kũmĩrĩkia. Thĩ haha ngũmĩrĩrie atĩ ũndũ ũrĩa wothe Ngai abangĩte wĩgiĩ mũtũrĩre waku, angĩkorwo nĩ wahingire thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ona thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, my brother na my sister, Ngai nĩakaũhingia, tondũ Ngai nĩarĩkagia wĩra ũrĩa wothe ambĩrĩria. Ngai nĩarĩkagia mũbango ũrĩa ũrĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ. No tũgĩe na mũtũrĩre wĩna ũhotani, no tũgĩe na mũtũrĩre wĩrekereirie Ngai, tondũ nĩtũramenya ũrĩa ambĩrĩria nĩahingagia. Na ta ũrĩa Jesu arũgamire mũthenya wa mũthia akiuga it is finished, kana ũhoro nĩ warĩka. Reke ngwĩre Jesu nĩarĩkirie maũndũ marĩa mothe Ngai enaguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku nĩamahingĩtie. Irathimo iria ciothe arĩ nacio, maũndũ manene marĩa angĩenda tuĩke wa kũmahingia nĩmahingĩte na njĩra ya gwĩtĩkia. Na rĩu wĩra waku nĩ gũtwarana na Ngai nĩgetha wonage maũndũ macio makĩguũrĩrio thĩinĩ wa mũtũrĩre waku mũthenya o mũthenya. Ngai ũrĩa warĩkirie wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũrũwe muoyo nĩgetha arĩkie wĩra wake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ kũhĩtũkĩra harĩ Jesu. Amen. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu, na tũgagũtĩa nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa Good Friday. Nĩtũigĩte muoyo na kuo guoko gwaku gũgatũtongoria na tũgakinya mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩririkana ũhoro wĩgiĩ kũnyarirĩka ona gũkua kwa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa watuĩkire igongona rĩa mehia maitũ, na nĩgetha ngwatanĩro itũ na Ngai ĩtuĩke ya gũcoka. Nĩatigithũkanĩtie nĩ ũndũ wa mehia, no Jesu nĩarĩhire mũcara wa wĩhia ũrĩa arĩ gĩkuũ, nĩgetha tũngĩhocia wĩtĩkio witũ ona mwĩhoko witũ harĩ we, tũtikanore no tũgĩe na muoyo wa tene na tene. Na nĩkĩo nĩtũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkua kwa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtũtua ciana thĩinĩ wa nyũmba yaku, atĩ no tũgwĩte baba, no twĩtĩke tondũ Jesu nĩandĩkire ahana ta irigithathi thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩkĩo ndarathima my brother na my sister, maũndũ marĩa marakwĩhokera Good Friday no tuĩka wa gũcemania nao. Mwathani rĩkia maũndũ marĩa marakwĩhoka tuĩka wa kũrĩkia. Arĩa arwaru tambũrũkia guoko gwaku mahonie, arĩa marĩ na gĩthogothogo kĩa family tambũrũkia guoko gwaku ũhonie family icio, arĩa marĩ na maũndũ mamaritũhĩire Mwathani tambũrũkia guoko gwaku Jesu ũtuĩke wa kũmarĩkĩria, tondũ nĩ warĩkirie maũndũ marĩa magiaga mĩtũrĩre ya arĩa wendete. Nĩtwagũtĩa na nĩtwagũcokeria ngatho, tũhe mũthenya ũyũ witũ nĩ gĩkeno na mũthenya tũgũkuhĩrĩria na kũmenya mũno makĩria thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũkũhĩtũkĩra thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Gwa Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩ hamwe nani, kũnyitanĩra hamwe nani, ona kũnyũmĩrĩria na komenti ciaku, ona nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Happy Good Friday. Ngai angĩrorĩkia wĩra wake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũgĩe na mũthenya mũrathime na ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi na tha cia Ngai. Asante sana. Thank you mũno.